Muthenya wa keri icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Ngeretha na President Uhuru Kenyatta nĩ acemanitie na atongoria o hamwe na andũ matiganĩte igeria-inĩ rĩake rĩa kũgucĩrĩria onjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩũngano-inĩ gĩa Chatham, President agĩtetera itua rĩake rĩa kũnyitanĩra na mũtongoria wa ODM Raila Odinga akiuga nĩ rĩa kũguna bũrũri. My reaching out to the Honorable Raila Odinga and the opposition after our elections must be seen in this context and not one of opening up a new political front. Otiga gũtarĩria makinya marĩa bũrũri ũkinyũkĩtie kĩwonjoria, ningĩ President aroiga thirikari yake nĩrageria ũrĩa yahota gũtigĩrĩra arĩa maikaraga nja ya bũrũri nĩ maikia kura na gũthura atongoria arĩa marenda matongorie bũrũri wao. Hau kabere mũtongoria wa bũrũri nĩ acereire thoko ya shares ya mũciĩ wa London na thoko ĩyo nĩ yugĩte nĩ kũnyitanĩra na ya Nairobi gũkũria biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ. The Kenyan and British people are marked by their pragmatism. We must marry that sense of practicality to ambition, optimism, and courage to embrace a future that is already here to deliver success in the three areas that I have outlined. Hau kabere mũtongoria wa bũrũri nĩ acereire thoko ya shares ya mũciĩ wa London na thoko ĩyo nĩ yugĩte nĩ kũnyitanĩra na ya Nairobi gũkũria biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ. An SME accelerator program enhanced by a global community that will support Kenya's SMEs growth requirements, a requirement that will touch the majority of our people in Kenya. Working together, we can create better financial systems. Working together, we can create stronger trade ties. Kambuni makĩria magana merĩ cia bũrũri wa Ngeretha nĩ ciigithĩtie gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrehete mawĩra maingĩ na thirikari no ĩroria kambuni ingĩ ciũke ciigithie gũkũ. President Kenyatta egũkorwo Ngeretha kiumia gĩkĩ kũrĩa ekwarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩa mahutĩtie ũtonga wa bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mugo. Nairobi, serving Kenyan coffee